Natia tere mundu gwitwa Elizabeth Kenyanjui we mwega nye ndi mwega thengio muno ni undu wa kunjita guku niguo ndakena muno ni kumuona niguo Elizabeth we kiritu gaku ni ndi wa Kiambu wa Kiambu Kiambu county Kiambu nene o Kiambu town kundu wetagwo ria bai niko tumite no tukureire Wangigi wewe wa Kiambu gatagati gatagati karibu sana nyambe nguhe mweki uyu ndu wa mundu murakwirorera rita ria mbere mwire witagwo atia niguo tugithi na mbere kamera iyo ni njitagwo Elizabeth Maithira Kenyanjui nyumite Safaricom ni twika wira wa Safaricom ukonie internet ukonie M-Pesa onoko ni kuhura thimu ku browse aikone internet yaku ya nyumba ni urenda ku browse unithu twika wira ucio mucio wa Kiambu everywhere within the county tugoka mucio waku tugakuhe internet aiko wina thina wa kiria wa ku browse tugaguteithia tugakuhe deals taru turekwa tunukiwa you calling at 1 shilling per minute kogwa it's very cheap ni tureka maundu macio and ni turenda murutanie wira na Safaricom muno ni turamuteithia turamuhe quality network na tutiri na thina wa network kurio ri tuguteithia no kaingi muno na ni tuteithagia matura through the Safaricom Foundation ona M-Pesa Foundation tugoka matura-ini tukamuteithia na maundu maingi ma Safaricom tugateithia masukuru tugateithia mathibitari tugateithia matura ngiko ni economic empowerment adu turarora ugima wa mwiri through the Safaricom Foundation ru ngirora ngiko ni ugima wa mwiri tukarora mathibitari-ini tukarutania wira na matano atumia ni undu wa uciari tukateithia kueheria fistula ni thumburaga atumia muno ru ngirora ngiko ni adolescent girls tukamateithia na sanitary pads nigetha magacoka gucoka cukuru magatiga guikara mucii tondu aingi maikara mucii hindi ya kira mena kahinda makagiika muno tugoka tukamahe ta sanitary pads na magakorwo magicoka cukuru na riu ngirora nginya ciana ni tumateithagia onoko ni non communicable diseases tugoka tugateithia mathibitari angĩkorwo ni marenda equipment cia guteithia tugoka tukamateithia niguo kuma ni mamwe ma maundu maria maingi mureka ukoretwo na Safaricom wakahinda kuma 2011 kuma 2011 niguo na gukirikana na hihi tondu ni njo gikingire kambuni ri ni makoragwo na a purpose kana goals cia gucenjia miturire na ni njui mwika health hena gima mwiro githomo hena githomo na economic empowerment niki giatumire hihi ta foundation mwe maundu mau matatu me mugwika tondu nje maundu ni maingi no mau nimo magiya mundu muno mau nimo magiyaga Kenya na matura muno no tukona twita Safaricom to kiria to besa turathondeka ni undu wa kuhura thimu kana ku browse no ni turenda guka tugateithia andu no tugoka tukarora ta ru itura-ini agiko ni githomo masukuru matiri na desks matiri na mafuku arimu matiri equipped kana kuhota gwika maundu wega biu tugoka tukamathomithia tukamonia uria guthiaga tukamonia uria cia tukamahe desks ciana cigakorwo cigithoma wega ni na riu gutiri na ugakora masukuru mamwe ni moru muno ukora nginya kirathi ni githukire gitiri na it is not conducive riu ukona tugathi tukarenovate ta kirathi tukamahe desks riu agiko ni arimu tukamathomithia tukamahe more empowerment na riu ngirora nginya ni twika M-Pesa Foundation ni turi academy ya M-Pesa Foundation ni kuria mucio wa Thika riu ku ni tukarora ciana iria ciina thina riu mundu ni ahitukire mwana ni ahitukire cukuru no ndari na school fees ndari na wega wa gucoka cukuru no tugathie tukacaria applications riu by 15th of May o mwana wothe angikona thina kana muciari angithie www.mpesa.foundationacademy.ac.ke hena application akuiguria hau na riu tungika assessment tuoka tuona mwana ucio kweri ena thina akuingirio cukuru iyo na ndakuriha kindu nithu tukumurihira maundu mothe cukuru iyo ino ni ta high school kana ni high school ino ni high school ni mwana urikitie class 8 mwana urikitie cukuru class 8 ndari na uhoti wa gucoka cukuru secondary ucio ni ori macoka maikara mucii tondu matikiri na uhoti riu twamera apply makaingira website itu magekira details yao ciothe hau
tugoka tukameka investigation riu tugathi micini yao. Okay, nu nimo hau nimo guthie nginya micini. Nginya micini yao tukarora aria maikaraga tukona kana we get so many applications. Nitona applications nyingi muno cingira through the 47 counties. No nginya tugeka assessment nigetha mwana agacoka wika atia agathi na mbere na githomo. O county hihi murongorageria kuoya hihi ciana cigana rafi tondu 47 counties ni nyingi na ni njui o county ni mathina mayo hihi rafi ri muoyaga ciana cigana o county. It doesn't matter. Okay. Tondu ona wahota guthii nginya especially the marginalized counties. Riu ngithi na guku the northern frontier guku Turkana, Marsabit. Okay. Uthie akina Pokot ndiko na thina muno gathi muci wa mundu gwakore na thina. Koguo it does not matter. Okay. Oria tukuona the situation ni maguka cukuru na mathi na mbere na githomo. O gicigo niguo. Muoyanaga maita mai as in how often? Every year. O mwaka ni tuingiragia ciana thukuru iyo. Na ni muonete maumirira ma gukoro some success stories cia ciana ici gukoro igithoma na riu kuma hau after hau secondary university at least mwana kinyete form 4 sawa. Riu ukarora maundu mara tureka more innovative programs. Okay. Riu onogika innovative programs na mwana ucio arikia form 4. Ucio ni mwana uhingukite mutu muno the mind is enabled. Mwana ucio nginya no aingire university ona hingo agakorwo na enablement nginya kwanjia biashara yake. Ucio ni mwana very akaheo innovation muno, akaheo empowerment muno. Tugakorwo tukitwarana nake nginya kingira university tondu ni makihitukaga. Tukahota gutwarithania na mwana ucio nginya riria akarikia university nginya wira-ini tukonania ngira handu hega. Kwa mwana ucio guthoma bure kuma form 1 ni bure. Yes. Fure. Tukiaria uhoro wa gima wa mwiri ni wagweta uhoro wa atumia aria maragĩa ciana matano na ona ciana icio cio cienyewe ni thibitari muroraga mathibitari county ciothe na ni muroraga te thibitari ino ni rabatara kina na kina. Taru tungithie maternity wing, especially ungithie maternity wing ugakora maternity gistri nginya na mariri riu ugakora turaheana nginya mariri kwi maternity wings na equipments cia kiria cia maternity. So the basics ro karona niki thibitari ino eraga ugeka renovation angiko ni maternity wing especially turutagia na atumia muno maternity wing tukamaheirere tukamahe equipments ya wisi cia mathibitari ini ungirora children's wing gwa ciana riu riu tugathie tukarora niki ciana citari tukamahe mirengeti the beds the sheets na equipment ici cia guthima temperature indo icio ciothe ni twikaga uguo muno na through the flying doctors njane turutanagia wira nao ni tuthia kundu guothe nginya kuria gutarakinyika tukaingira matura-ini biu tukarora taru thibitari no ri niki irenda aiko ni gwa ciana gwa atumia niki tungika ta Safaricom tuthie tukamateithie ni twikaga uguo muno niguo na ni mukionete mhotete guthara mioyo ya tondu ugwatiro aho ni atumia ingi ni mateaga mioyo na ona ciana kuma mwanjirie wikuo ni mukoretwo mukiona at least no mia tuka reduce the maternal deaths tondu cikoragwo ci nyingi weka maundu ta macio riu ukona atumia ni marakena magatwika enabled riu ugakora maternal deaths ni cigathira na ni rungirora nginya vision 2030 ya thirikari muno ni iroraga uhoro wa maternal health na ku reduce the maternal deaths riu tukarutania wira na thirikari nigetha tukamateithia nigetha at least by 2030 we should not be having any maternal deaths. Yes. Na ni kodu gwothe thiini wa bururi ya Kenya all the 47 counties all of them. Yes. Tori horo wa andu gukorwo na mbeca muhuko kana gukorwo makiheo hinya wa economy kana ile twitaga economic empowerment. Iyo na mukorwo mugikate na ni mbeu njithi kana ni andu othe ndo ni ukorwo na workshop tiganite. Actually ni kundu guothe taru ni turi ndoto zetu ukithie www.safaricomfoundation.org haha ndo hetagwo ndoto zetu. Yes. O mundu wothe taru angikoro ni kiama mwinakio tandu ethi taru kwina car wash tuheanaga tugathi tukaheana equipments ya car wash to nginya korwo ati wina kado ati fomo ona car wash hau turaini hau mukaheo equipment icio cia gwika car wash taru ungithie angikoro ni keria sewing machine taru atumia aria matumagira andu nguo tukamahe machine acio cia gutumira andu nguo ona okora taru tuge agitumia ni manyitanite marenda kuheanaga ite mundu maheanaga ite kwina iruga tukamahe ite icio nigetha makohota
kuheana iko hwina uhiki na makahota gwika atia kuona kindu muhuko. Those are just a few examples iria twikaga through ndoto zetu. Kinya masukuru no maingire hau aiko matiri na desks, matiri na makaingira hau makaheana maundu mao. Another example, rĩu tuge children's home ũngĩtara ũrĩa gwĩ ciana nyingĩ na nguo iria cikĩhũragwo o mũthenya rĩu no ma-apply nginya washing machine tukamahe nĩgetha wĩra ũkahũtha makahota gwĩka atia gwĩka maũndũ mangĩ ta gũ-concentrate na cukuru na gwĩka maũndũ mangĩ na ikorwo kitchen yao ndĩrĩ na okorwo nĩ mathaburia tugathiĩ tuka-equip kitchen yao wega nĩgetha magakorwo nao makĩigua wega me children's home ĩyo makaigua me mũciĩ biũ nĩguo ũguo nĩ maũndũ ma kũhutia society na arĩa mahina mũndũ ũtarĩ na ũhoti ũrĩa ũtarĩ na ũhoti ũrĩa ũtangĩhota. It does not matter the amount as long as irahutania na gĩthomo economic empowerment na health na nĩ kĩndũ no nginya kĩhutanie na andũ othe ti kĩndũ atĩ personal ndũngĩũka atĩ wĩke wĩ mũciĩ gwaku nĩ ndĩrenda thaburia kana nĩ ndĩrenda gas cooker atĩ ũthiĩ hau apply nĩ ndĩrenda gas cooker ndũngĩka ũguo no nginya ĩkorwo nĩ kĩndũ gĩakĩ kĩrahutia andũ aingĩ na gĩtirĩ na bias ya religion kana kana age mũtithutũkanagia kũndũ guothe nĩ tũthiaga tũkamateithia mwena ũcio tarĩu ndoto zetu ku apply kana gũikia application nacio mwĩkaga maita maigana kana mwamũkagĩra application anytime tarĩu during the first quarter January February March nĩ twekire almost 412 projects. So many within the county sihutanetie na almost 2.1 million. We gave out 2.1 million projects all over the country. Taru no turathi na mbere. We want to touch many counties, 47 counties, more projects. Ando maumire makuga mena thina uriku. Akikoni atumia marenda gwika atia taru uria atumia kiria ciama cia kwonjorithia mbeca. Marenda ni project iriku mangienda. Kwina angĩ mathondeka thabuni nĩ thabuni ũyũ wa liquid nĩ marenda ka machine kau ga gũthondeka rĩu tukamera atĩ ngira ndoto zetu uge nĩkĩ ũrenda kĩndũ kĩngĩ mũkũria mũka-apply tukamũrehera ka machine kau no mĩeri rĩu nĩ kĩndũ kĩrateithia andũ na ikonia thuri arĩa mathondeka welding machine gũcinĩrĩra maka-apply ka machine kau ga gwĩka atia ka welding makahota kũruta produce as many items nigetha makendia makona kindu muhuko. Dr. Smart ni nyitanite na ugima mwega wa mwiri ni nyitanite actually ni online o mundu angienda kuingira mundu ena gathina no mundu aingira internet kwa ici turagwo tuthia Google Hospital no Dr. Smart ni ya Safaricom angiko wina thina ukaria na ndagitari through the internet alafu aguteithia akuheta prescription kana agaku guide niki ungieka no aikothira ni ukinehe ugitumwo utuma thibitari but no me kwi maundu ungihota kwikira hari ori angiko ni kiria angiko ni homa gakwira wike kaundu muci ugeka to nginya ati uthie thibitari no ngiko ni kindu serious ugeka ati akwira uthie thibitari niguo hi tondu waiga maundu maingi ni ku apply kugerera website ikorwo ni ndoto zetu na kindu gigitwo M-Pesa Foundation hi ni undu wa mundu utangihota gukorwo ni tondu toguo tuiga bururi uyu witu ni utiganite ya mutu na internet na internet no rugo maundu kuria gutari na internet hi ni muri wa fishi andu marehaga he mundu ngire application yake physically ni mutangikiire andu acio kana no actually ungirora kundu guothe ni turi matuka ma M-Pesa hari ori ni turi nduka cia citu cia Safaricom sio ana ni nyandike hau ungingira hau uge ni urenda form uihurie ukumihuririo hari ori okuo ni kuri na form ni kuri ginya form physical kwi andu matari smartphone nacio no mathi mageka ate makaihuria form physical na tukamisubmit nayo no sawa niguo kwa mundu ni akuhota kwamukira uteithio haria hothe ari in whatever capacity nya uteithio niguo na tukiari horo wa maundu ma mothe ri ni munyitanire na hihi ciungano ingi kana ni uteithio wa Safaricom wika kana ni mwitikagira tijuge partnership kunyitanira na andu angi ni tunyitanagira muno na thirikari kaige the counties 47 counties kana ona koroni third parties magoka makuga ni turenda kunyitanira na inywe Teru ngikora kwina teru twika the next month ni forest twika world forest kana environment day tukanyitania na KWS tukahanda miti teru ngarindare forest kinale forest tukahanda miti meru ni kindu kirateithia the environment any partnerships are welcome
magiuka nitukunyitana nao tugacoka wika atia kuteithia andu tero during the first quarter of this year kurari na ngaragu muno tukanyitana na Naivas tukanyitana na KCB Bank tukeka atia tukanyitana tukaruta mbeca turi othe tugateithia andu tero uria kurari na thina muno tugitwara irio ku Northern Frontier irio kuthuma Marsabit Garissa Mandera turateithiria andu muno niguo na ngakiona ni wira ufataraga njuge wirutiri munene muno na ni of course ni gukire na andu mandikitwo wira kuruta wira ucio no ni mundu rarigwo anginyitanira ina inyu atia in terms of kwiruta handu mendaga kuvolunteer niguo ru mutaratara nayo kihana atia angioka no angi apply through the same foundation www.safaricomfoundation.org auga ni arenda guteithania anytime no okay through our project tugathie nake angiko ni irio turaheana handu amakai tukaingirana nao tugathie tugateithania angiko ni cukuru turaingira kuheana taiti kana desk tugathiania nao makaigwa ni marateithia ciana icio so anybody can come and help us it's a volunteer work but it's very fulfilling niguo na ni jwe ni uthiuruke uthite county cigara ndo gikondo kirwa me he county tare wathie bururi uyu wa Kenya kwa me tutikinyeta ni ndikinyeta kundu guothe no kaingi ni twika maundu taru Kiambu ni tuthiete guothe Nairobi tukanyitana and you see twi regional ni kore regional representatives the whole county kwa any project everywhere ni kore mundu uranyitana na andu acio no ni nyitete Kiambu like last year diranyitete town Nairobi tugeka projects na guku kiria na guku Gikomba tugateithia atumia acio kwa ni twikite projects nyingi muno kuria hi uthiete ri na wanona ri maundu mugu wa gweta matatu njui mathiaga uguo magatwarana no ta county icio thiete ikana ta buri ni hatohotomete muno ni hahena harafata njui ni haria fai mothe ni muete no ni harafatara gukorwo tugi focus muno ungiona githomo taru githomo ru onaga ha Nairobi ni andu ni mahotaga guthie cukuru no ti kundu guothe andu mahotaga guthie kinya cukuru taru ngirora Pokot sometimes kwina insecurity andu cio matihotaga guthie cukuru kana ona kuria kana kuona irio no ugakora cukuru icio ni ciragika muno matire na irio na irathi cihuana uru muno rugirora education muno tungithie kuno nginya tuheana irio tukamathomithia atumia itura tondu mokaga cukuru tukanyitana nao atumia riu mokite mena group tukamareria tukamahe economic environment economic empowerment taru kwina fistula tukathi na flying doctors kou tukamatreat twathi handu tunyitaga education kundu guothe taru icio ithatu ndiraiga education health economic empowerment nicio most critical icio ni key the critical iria ciragia andu muturire uyu niguo na tugikirika tondu tukiaria maundu ma maingi ri riguo kigweta muno atumia ni tondu wa riri nio manyitagirira kiria muno micii na nio me mathina maingi koguo ngiena bol mutumia muno ni hotaga guteithia ki community to gwakia guteithia aguthi ateithie kundu guothe ngihota gwikwa gwa nginya ciana mutumia wa muteithia handu athia agateithia andu muno no ti kweheria thuri kana kindu ta kiu ona kino ori oho no atumia ni mahota nio me mathina maingi riu tungihota kumanyita wega na kumateithia na kumahe taru economic empowerment riu ni mateithagia itura kigima togu wao muci niguo na gwakona ritana riu ri ni njuite riu haiga wa githomo ni mwamukagira applications nyingi muno ni mwikoraga situation ile ya andu ayothe ni marabatara uteithio na no nginya muthuri tondu njui mundu bathe tai maretu mari ni mundu ucio eno uteithio kaitiri ya guthura ni mo ni mutangaga ona rimwe ni twitwaraga matura-ini tugacaria andu to nginya ona matucanie taru ugo tuthiaga kuna na kunari tugathi tuka identify tukariria sifo kwina andu mena thina guku kwanyu actually ithu ni twitwara gwicariria kiria gwicariria andu ona gwicariria projects to nginya ona mu apply ithu ni tuthia field tukecariria project tukona haha hena thina ono taru witu ona staff witu na ithu tumite micii different mundu akarehe idea yake he kuria nyumite ri gutire mai tugeka atia tukenja borehole koguo andu ni mari ha projects nyingi muno kiria muno witu
tuka identify ni iriku irenda urgent attention na tugateithia tukira ni njui he makinya maria mutacokitie tondu ni njui ni gwa kahinda foundation ndikoretwo kwa miaka igana yokire Safaricom Foundation yokire 2010 M-Pesa Foundation 2018 uwo ni miaka mingi ya gukorwo mukinyukitie makinya future kana maundu maria mungienda gukorwo muhingitie igwa kahinda ni njui ni undu guthie na mbere but maundu maria mukwenda kuhingia future ni mahana atia kana mukien vision ni kana mukiona kiroto gikiri mwenda kiroto kihana atia tiru ngirora purpose ya Safaricom ikoragwo gucenjia miturire transforming lives and turarora the whole population 40 million is our target. We make sure ohariori you have a feel we want to feel nuateithio ni Safaricom hana na hana aiko ni itura rianyu aiko ni wewe mwene ni he handu wa hutithio tugaga transforming lives na tunyitanaga na the planet we have a responsibility to the planet to make sure the planet is producing we have a responsibility to the government to make sure we have a responsibility to the business community so we have to be very accountable kogo no ginya tukahutia each and every life planet ni ndu aru maria maturigiceirie thirikari umaiteithie mwena wa ugima mwega wa mwiri na mathomo na economic empowerment na business yes ni kindriga transforming lives turenda andu over 40 million makahutio handu na hana makaugaga ndari na thina uyu no Safaricom yokire atia ikindeithia handu kogwa that is our vision transforming lives yes mutigire ati o muturire wa mundu ni wahutio na njira imwe kanegi ni je wera uyu kaingi ndukoragwo wi muhuthu na ni tondu gwitungatira andu na turi ingi tuguiga 40 million mamwe ma mathina maria mukoranite namo na mukahota guthie marugite o kumaruga even like I can use some example maundu maria twikite before yes for example ni twaheanire welding machines haha kamukunji andu aria maruta wira na wira wa cuma taru ngirora machine iria tuheanite hau ni mahotete go produce in mass in bulk todo wathi handu gakora ena machine imwe hi ni thuku ukongerera ingi ithano riu ni mongerera the production ikahota gwika atia ikahota kumokeria ki biashara so we have done projects that masiteithĩtie andu na magoka magatwira ha ni mwatuteithirie ha twari na thina ni mwatuteithirie koguo we have done so much ni kuri mathina challenges in the process ni kuri process tondu hi mundu agakwira ni ndekirire application yakwa niki itonirwo ni ndekirire ndionirio riu no menya ni nyingi there is a panel and then ni kuri third parties aria makoragwo panel ya go select projects but we look for it doesn't matter the project you keep applying through ndoto zetu ni togo select project ira rateithia andu na gwandaiga it has to touch the community no okay kugo ici maundu maria muheanite meta he condition no ginya inyite community andu aingi to ginya ate mundu umwe gwake kana it has to touch the entire community de makanagia ka ni dini iriko ciana andu agima andu othe institutions formal informal kwa ni kore conditions niguo tukiria maundu maigi githomo na ndena tumaithanie na kindu gigwitwo ugima mwega wa mwiri hakinya ni matano na ni turona statistics iratuonia ciana nyingi muno under age turaingira class 8 form 1 form 2 nio marakorwo makigia 18 ketuciete teenage pregnancies njue kana ni mamwe maundu maria mukoranite namo ugakora he muteru mundu mwana ura apply muiretu no ohori ena kana kanini njue kana statistics ni mukoranite nacio ni tukoranite nacio turu tungithie mathibitari-ini ugakora riu uguo raiga teenage pregnancies through the flying doctors turuta wira muno nao na tumia na the fistula awareness program une marageria cia the community twathi nao makariria iritu taru macukuru-ini magathi makariria airitu cukuru-ini aiko ni maternity mothe mukariria atumia group-ini ciao haria mari ugakorana nao you educate them nikore nao na tumahea counseling tukamahe support services aiko ni akiria giko ni immunization services ya ciana aiko ni awareness to the teenagers through the schools taru tugithi kuheana desks nitomba ikaragia thi tukariria ciana icio tukiheana desks tukameta thie ta assembly tukamariria
about what is happening in the community. No, it is very nisinyitanite in one way or another. Maundu mau mathitugwo makanyitana mothe makanyitana. Ni njui ndungihota ti kuga ati ku narrow down ati kana gukurika he undu umwe, but mama successes imwe irio koretwo ukiona ona wewe mwenyewe wita Elizabeth ukauga nigetha ni ngoretwo wakena we party ya foundation ya M-Pesa na Safaricom. Tarau nie can give an example. He sukuru twaheanire desk na guko mukoyo gatundu. Tarau hau ugithie kuheana desk gwakora kirathi ke nini ni dilapidated tikiega nikira leak. Ru tuki renovate the laboratory tukiheana desk tukita ciana ciothe hamwe tukamarenia riu as a community figure tukamuria what are your dreams. Tano ni tumaragiria one. What do you want to do in the future? Umwe wakora ndara gutuika ndagitari, ugeni arenda gutuika artist, uka encourage dreams yao, ukamwera 1 2 3, ukamwera probably listen to your children, to your parents, thikireria ciari yaku, okiria you follow your dreams, uthome na hinya. Koguo ni nyonete success muno ciana iria twaragiria riu twamatwarira giko ni dance na magakuigwa muno. Wakora ginya marandika points icio ukona mwana ucio ri ni mundu keen muno na ni arenda gukinya haria we arakuona ukinyite. Na riu ukifuata mwana ucio ukona ni akinyire secondary ukona ni ahitukire ni athire secondary fulani, mwalimu agakwira he mwana uria mwari nake ri riu form 2 nuna riu ni mwana uthiete na mbere ugathi ginya ukamucaria haria ri ukamwariria ukamuria tulikuwa na wewe 2 years ago umeendelea aje, shule iko aje? Akwira my dream is still there, I want to be a doctor. My pass mark, I want to have a B, I want to have an A. Rugaikana na mwana ucio kigwika ati ukimwaragia ugathie nake gwikinya. Taru gani uhoro wa kuheana machine icio cia welding na maundu maingi mwikite ni murumagirira kana nimika kindu gitwo follow up gutigirira ati to gutigira hau kana mwaheana riu ni uguo. Riu ni tucokaga riu he welding machines twaheanite ha gikoba ha ka mukunji riu ngihurira andu acio ukamuria na hii machine imekusaidia aje, iguteithietie atia kumari atwakuha hii agakwira ni athukire, hii agakwira ni kana hii ni renda maintenance na meru ni gwika kaundu ukona ni renda kana ni marenda replacement kana hii ni athire kiongerera kiria the production niguo unaona riu mundu ucio ni wona kweri ni wamuteithirie. Koguo ni twikaga follow up tukona kana machine ici ciraguteithia aiko hena maintenance hena uria ungienda tuguteithie kana hii food ni ekiria ati ni makwiraga uria guthiaga niguo. Koguo ni muikaraga mukiaranagiria na ni turi database ya andu othe aria tuhete indo kuna na kuna tugafuatirira na nyamu ino uria twakuheina machine ino ri iguteithietie atia agakuhe the story behind it. Ukona mundu ucio kweri ni endirie kindu kina na kikimuongerera production, and that means profit yake ni ongereire. Kangiko ni arenda any business advice ukamwira haya no ngiekire 1 2 3 ngetha uhote gwika atia kuongerera production yaku. Niguo na taru ugire hendio o next month murabacirira maundu ma kuhanda environment kuhanda miti kuhera maturigiceirie kumwe gwakuria hi mukoretwo mikahanda miti in the past na hiyo na mweri ukite ni kumurakorwo mukuhanda ku. Taru ni tureka taru Kinale Forest ni tuhotete kuruta wira na KWS kuongerera miti Ngaridare Forest ginya tuga fence the forest tondu gakora hi urathi kuhanda miti ndugakora ni athukirio ni the community that is around. On top magatinia miti magatinia miti koguo no ugatiga wa fence mutitu ucio kairiga ukahanda no kairiga nigetha ugai protect the environment. Ungiaga gwika uguo ugakora ginya wildlife ni ingirire gikoni erosion iko hena community around mahandire ko, yani it is so different. No ginya mugeka atia muka make sure it is a continuous project yete mothe mukahanda mugathie no ginya mugacoka mukaranagia na KWS makumuria mukamariria is it sustainable. Yes. Sorry, no ginya mwambe muhoekirira kuri andu aria to the community na tukama involve ona onyewe ona magoka mukaje kuhanda matare marero tondu acio ni mu matigagwo kou. Koguo no ginya mukamera why are we doing this, what is the purpose ya guka kuhanda miti ino ni actually niyo mateithikaga muno niguo riu tukamera what is the purpose of doing this nigetha maka understand
otherwise community no nginya igakorwo involved niguo aya na tondu no rihoro wa kuingiria andu thiini wa undu uria mureka ri andu ki aria makoragwo magithaka role ni njui kwina andu no riu ri ndira kurehe bata wa macibu tondu ni kaige cibu aitura kana gaka kahana atia munyitanagira atia na macibu na hi ona tuge thirikari at large gutigirira ati uma wohoro uyu taru muro taru family ri tari no teithio ri mamuteithiririe atia riu matuhea data riu tungithi kwa civil yao ya andu wake ko ni agukwira 1 2 3 akwira muci uyu akwira kana gaka kuhuana ona atuhe statistics nende tugacoka ndro imudu kona riu haha nike tungika uria na information yo twaheo niguo na ithu tukanyitana na ciburi ingi tukamwira ni turenda gucoka wika ki 1 2 3 nawe ugakorwo involved nigetha gakorwo ni mwe urafuatirira uhoro ucio koguo twaheo information ni government kana ni cibu ni turuta wira muno on that information na tukaruta wira na the administration yake nigetha tukahota gwika atia ku make sure ni sustainable tondu to kuheana kana guteithia you have to make it sustainable ni undu ukuhota guikara ugicenjege miturire ya andu niguo na ni ugire he panel ikaraga thi igatigirira kana ni mwena wa foundation kana I mean M-Pesa na Safaricom hihi ugotipentira bicha ikoragwo itukanete atia ikoragwo itukanete na andu aingi actually volunteers different departments actually do ni ko volunteer makorwo me panel iyo different departments magoka I want to be in this panel no magoka maka all the projects which one is the most dire which is the most important ere kwira atura andu muno those ones are given priority nere ko ina rich nene community rich nene no makwe projects ya mai bohole ru si sabaga community nene muno na nere ko ina impact that is long lasting there are those priorities ikoragwo ciheanitwo ni mugathi mugikaga atia mugiciroraga one by one niguo cia gutongoria tukiaria ugima wa mwiri ri he andu itangenda hinyo njurie kana niko mabacirire andu aria mena mawathe kana ni ciana kana ni andu agima njurie kana ni he undu mwikaga ona wa kumateithiriria riu uria tugire ciana tukataru to postnatal nomia kwe postnatal atumia karu si depressions ne tukoragwo postpartum depression riu atumia fistula you know those are after any we should know way to go now but we have done so many projects over even 40 million touching over 40 million people they taru jugete quarter 3 twekete tunyitete up to 2.1 million people mwaka uyu tu so you can imagine projects yes that we've done over 400,000 projects across the country and they shiwaiga intake M-Pesa Foundation by 15th of May mweri uyu mwana oreda wina thina aigire www.mpesa academyfoundation.ac.ke kana agithie uge hena na igire duka ona ngikora hakuhi na ru duka o kundu gwothe ni turi matuka maitu aigire hau na no ihonie form niguo na ndoto zetu o taguo the same thing niguo thank you muno Elizabeth you kana hena akondu kiuga kirekeria ugeithia andu niguo tukirikie ni ndakena muno na turenda muigire www.safaricomfoundation.org any project mwina andu ethi kana mwe atumia kana mwe ciana mukaigira mukauga atiri niki tungienda guteithika itura riri mukaigira project mukaigira portfolio kana mugathi any Safaricom shop no kuihuria mahitaji manyu mothe na ni tuguka kumuteithia otherwise ndakena muno ni gukorwo na inywe na ni tukumuteithia haria turi niguo thank you muno jiwito waithira waithira wa kinyaji niguo kana gututariria na ni tukenaga muno riria kuna kambuni ri to kurihia kana gukwea na data to kurihia no nginya turutae tuteithia andu community thank you muno makiria muno for this time asante mweri wa Kameme TV ni wakigwa ucio ni mundu gwitwo Elizabeth wena fata wothe no tugwa kiuga maundu mau no nginya makoro makihutia community na aria makirigicirie hau no hote gukorwo gikiapply na tugakaba gukigeria na ro kiugo ni mateithĩtie andu aingi muno makiria kuguo you never know hota gukorwo wi umwe wa acio nithu tukirikiria gakenegeria muhotani witu shekeri ciake ciringi 300 muhotani witu wa kana na wa muthie gwitwo Alice Joki na bake kirigia na 882 Alice Joki no wihotanire ciringi ciake ciringi
2,300 agakorwo akiri muhotani witu wa kana kugerera 5703131 account name kiwa ni jaza shiringi ni 99. Nie mware wange the ha niho gukorwo gigikirira gaturumo tafarira itu ya muthenya wa muthi ndie kumemerekagiria de weekend na mundu gwitwo Maina Kihumo ragakigira thinashara mathaa 2 na oho ni tukiri na timu itu tutaithagiriria guko kuma producer witu aitwere mundu gwitwo Mushai na mundu gwitwo Zack na timu itu tongoretio ni director Jackson ni gatho cia mwanya muno Ben camera na Jenga microphone na mundu gwitwo Emily na inyuothe mukoragwo mugitunyitirira na njiri yothe asanteni sana yo na ndo makeup na gukorwo tugikihana ututarie na gagutigana thayu wa Ngai utamenye kore utari urorema gukumia oho Ngai arakugitira na kumenyerere tukora ukonera muthenya wa rucio muthenya wa Thursday ceceni tukihingwo tondu wa Ngari na Kariuki ni maroka kurekereria kodi no ithu tugikirie mwaro nginya muthenya wa rucio gia na muthenya mwega.